Makiria ma andu ethĩ na atumia 300 kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu marĩ na njĩra ng'eni ya gũthondeka mbeca thutha wa gwĩtĩkĩra ihoya rĩa mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara rĩa kwĩyumĩria maheo kothi cia moko. Wĩra ũtwambire hĩndĩ ya COVID yatangathirwo kĩndũ mweri wa 3 mweri wa 4 nĩ mwĩ gwatuĩkire wĩna thabuni na maĩ mũrimũ nĩ ũkweherera na tũkĩambĩrĩria ũhoro ũcio wa gũthondeka ngũ cia arĩa maroragĩra runinga nĩ monire kura mweri-inĩ wa 3 mũico-inĩ tũgĩthondeka mathabuni. Ũhoro ũcio nĩguo tũrarũmĩrĩria na tũkaũkinyia ikinya rĩngĩ atĩ mathabuni no mathondekwo ma mĩthemba 3: thabuni wa kĩbandĩ, thabuni wa maĩ na njiki. Ikundi ici irathomithio gũtukania mĩmera ya kĩmerera, itũngũrũ, matunda, maguta gatagatĩ ka ingĩ, maumĩrĩra arĩ mathabuni mĩthemba ngũrani na indo ingĩ cia kũraga germs. Nĩ kũndeithia tondũ ona itakwendia nĩ nagĩa thabuni yakwa ya bandũ bangagũre, nĩ nagĩa na thabuni wa gũtũmagĩra. Jerry Gĩcũhĩ na Ann Mwangi, amwe arĩa mawĩra mao mathirire kumana na marũrũ ma COVID-19, marauga mũtaratara ũyũ nĩ mũhũthũ wona wataũka ũrĩa ũbatiĩ gũtukania indo ciothe na nĩ biacara ĩtangĩhuka. Na nĩ ndona ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ tondũ nĩ twathomithio ũhoro wa gũthondeka thabuni wa gwĩthamba na thabuni wa kũhũra nguo, ona hamwe na Harpic, Jik na detergents ingĩ cia gũthambia nyũmba na gũthambia indo cia nyũmba. Na niĩ ndaigua ngenete mũno nĩ mũheshimiwa wetu Simon Kĩng'ara nĩ tondũ atũhe mathomo mau burĩ hatarĩ kũrĩha ona ndururu. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgũtũteithia mũno tondũ ta niĩ wona ndamenya nĩ ngũthiĩ thomithie ciana ciakwa na thomithia arĩa angĩ matoĩ nĩgetha tũteithanie kĩmaica. Tondũ gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩega na nĩ kĩnene na ti andũ aingĩ makĩũĩ. Na rĩu korwo mũndũ nĩ akũmenyaga mũndũ wothe ũretĩtwo nĩ angĩkinyirie tondũ gĩkĩ nĩ gĩthomo ti kĩa ũmũthĩ na ti rũciũ, nĩ kothi mũndũ akũrĩra mĩaka yake yothe. Thutha wa gũtukania, ikundi ici nĩ cirathomithio gũbanga mathabuni maya ũndũ mangĩikara marĩ matheru na marĩ mamenyerere, makĩonania mbica ya kũgucĩrĩria maitho. Kwĩragwo ndũhe ka mũndũ thamaki no mũhe ndwano no muonie gũtega thamaki. Andũ a mwĩhoko ũmũthĩ nĩ mabundithio gũtega thamaki na nĩ twacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ twamonio gũthondeka indo icio na njĩra indo cia kĩmerera, indo cironeka thoko, indo ta aloe vera na indo icio ciothe. Gũtũmĩra mbeca nini mũndũ akahota gũthondeka indo cingĩmũrehera mbeca nyingĩ. Ndaigĩte hoteli no rĩu kuma rĩrĩa gĩthomo kĩahingirwo wĩra ũcio wothe twaũrĩire, rĩu tũikaraga tũhũguo tondũ ndũrĩ na income, ndũrĩ na mũndũ ũrakuma na kũu, ndũrĩ na ũndũ ũreka. No rĩngĩ wagĩtĩrwo kĩbarũa kĩa nguo ũgathiĩ, wetĩrwo kĩbarũa nginya gĩa kũrĩma ũgathiĩ, tondũ rĩu ĩyo no njĩra ĩrĩa mũndũ angĩrateithĩkire nayo. No rĩu ũguo kuma ũmũthĩ, rĩu mũndũ nĩ ohĩga na nĩ amenya, na rĩu tũgũthiĩ na mbere gũkorwo rĩu mũndũ akĩjimundu kimaisha ũhoro-inĩ wa gĩthomo kĩu tondũ nĩ tũgũthiĩ tu exercise maũndũ macio. Mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara augĩte makĩria ma andũ 500 nĩo mekũgunĩka ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa mbere, muoroto arĩ gũkinyĩra andũ aingĩ makĩria nĩguo kũnyihanyihia wagi wa mawĩra Ruiru. Program ĩno gũthiĩ kahinda ka mĩeri 3 na ũmũthĩ ũrĩa muona haha twambĩrĩria na atumia 300 na megũkorwo magĩũka gũkũ warĩkia kosi yaku ũngĩakaingĩra na mĩeri 3 ĩgĩthira nĩ tũreciria nĩ tũgũkorwo tũhutĩtie at least atumia kana youth arĩa marenda wĩra ũyũ 500. Kwĩ package ĩrĩa nĩ twamabundithia kũ package, nĩ twamabundithia kũgũra indo kũrĩa marĩgũraga indo raithi, nginya thoko no twamabundithia kũrĩa mangĩthiaga kwendia mathabuni macio nĩgetha matikanauge atĩ matiateithirio. Koguo ũmũthĩ tũkuhĩrĩirie Christmas kana thigũkũ-inĩ, mũradi wa Simon Kĩng'ara ũmũthĩ nĩ oka kũmahe thigũkũ ĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩ rĩngĩ hihi ũngĩhota kũmahe tondũ nĩ amahe empower na nĩ amahe hinya wa gũthondeka mbeca. Aroria andũ ethĩ na atumia gwĩtĩkĩra kwamũkĩra mĩeke ta ĩno nĩguo mũndũ akahota kwĩyandĩka na kwĩmathĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.